Aikari a itũra rĩa Kĩrĩa-inĩ mwena wa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a nĩmerũmĩte kĩni makiuga mĩberethi ya maĩ ma North Collector ndĩkũhĩtũkĩra mĩgũnda-inĩ yao nginyagia marĩhwo. Aikari aya makiuga arĩa mahetwo kandarathi nĩ marahũthĩra gĩthũri kũingĩra mĩgũnda-inĩ yao kwenja mĩtaro ĩno. Kwa chakula yangu, kufundisha watoto na hata kwa chakula. Sasa mimi ninashindwa ni wapi, kwa sababu hii mradi itanifanya na usi, nauliza serikali itusaidie, sababu hatuna mtu wa kutusaidia. Wale ambao wanatuletea ndio wanatunyonya. Ukienda kwake anataka kitu, kitu kidogo ili akufatie njia ya kwenda. Kĩeha na kĩmako nĩ irokeire aikari a Maraba mwena wa Kuresoi kaunti-inĩ ya Naikuru thutha wa gũkora endwa erĩ arĩa nĩ akũrũ moragĩirwo nyũmba-inĩ yao. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde OCPD wa Molo Bernard Muinde oigĩte Wilfred Kĩmaita wa ũkũrũ wa mĩaka 70 na mũtumia wake Ann Muthoni wa ũkũrũ wa mĩaka 60 moragirwo nĩ andũ matoĩkaine ũtukũ wa ũkĩa ũmũthĩ, no auga nĩ mambĩkĩte ũthuthuria kumana na gĩko gĩkĩ. Andũ arĩa makoretwo magĩteithĩrĩrio gũtiga njohi o ũndũ ũmwe na mĩtugo ya kwĩyendia kĩmwĩrĩ mwena wa Mwiki gũkũ mũciĩ wa Nairobi mauma na gĩtũmi gĩa gũkenererũka thutha wa kũgenerwo nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa Future Generations kũrĩa matugirwo na indo itiganĩte iria nĩ hamwe na kũheo mweke wa gũthoma kothi cia moko nĩguo kũgĩa na njĩra ingĩ cia kwĩmathĩra ũboco wao. Nĩ tũnũtĩte kwĩna andũ aingĩ mũno manyuaga njohi mũno thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Kasarani, na kũrĩ angĩ bado ona airĩtu aitũ nĩ marendia thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Kasarani. Ũguo nĩ tũrahota nĩ twĩhotetie gũkorwo twĩna center itũ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩhota kũmathomithia gũtuma nguo, kamahe courses cia short term cia gũtuma nguo, computer lessons tũgũkorwo tũkĩmahe free of charge nĩgetha andũ acio mahote gwĩteithia thĩinĩ wa mũtũrĩre. Rĩu tũronire wega nĩ atĩ tũke na kĩũndũ gĩkĩ na this will be the first stage after to identify arĩa magwĩtĩkĩra gũthiĩ gũthoma rĩ, nĩ twamuĩte kũmathomithia for the next 3 months. Kũringana na Daniel Maina ũrĩa nĩ ũmwe wa atongoria a gĩkundi gĩkĩ, kĩoneki kĩao nĩ gũtiga andũ aya nĩ magĩa na rũciũ rwega, kuona ona arĩa marĩ na mawathe nĩ mamũkĩrire ũteithio wa mwanya.